Tũrateithia andũ aitũ arĩa tũramatwara China tukamonia procedure ya ku avoid maũndũ macio counterfeit. Tukamenya nĩ kũrĩ agency cia thirikari ta ingĩ ciĩtagwo SGS iria wĩra wao mũnene nĩ kũthima indo iria ciroka Kenya cikoneka kana ikinyĩtie ikiro. Koguo nĩ tũratara andũ that ũngĩkarehe indo gũkũ Kenya no nginya korwo na certificate ya COC kana certificate of conformity. Kuga indo icio nĩ ikinyĩtie ikiro cia gũka bũrũri ũyũ witũ. Shipping company nĩtũgeragia kũgaidi mũndũ oka kũrĩa kũgũra indo, twacoka tũkamũgaidi tondũ rĩngĩ ena thikũ 10 kũrĩa indo ciake rĩngĩ akaheo order ya thikũ 20, koguo nĩ kũinũka indo ciake citakĩte atĩa. Rĩu nĩ tũthiko tũmwĩra indo icio ciake tũmũtwarĩre warehouse. Ciatwarwo warehouse rĩu twetagĩra container yake ihũra ĩgagĩtũmwo. Yatumwo rĩu nĩ matwĩra nĩ ciagĩa na ndire. Na rĩu kuma rĩu hau ithuĩ tutimenyaga ũrĩa gwathi na kũu kũrĩa kũrathi na kũu ũguo. Na rĩu ciakinya kũrĩa Mombasa nĩ kuo rĩu kũratuĩka nĩ ũndũ wa mĩtaratara ya gĩkuo ikandire mũno.